Bata ũrĩkũ? I call you to fellowship, ndũkaga. Call you to church, ndũkaga. No kũnjĩra no kũbara ũrĩa mũnyendete, tunakupenda, tukuonaga twĩ mũciĩ. So nikuja huko kwenyu nyumbani akawa unyonaga wĩ mũciĩ, wapatia namba ya offering hapo kwa screen. Wale wako TV, I see their love. Niĩ mathiko makwa njugaga thikwo ndĩ muoyo. Angĩkorwo ũkandĩka ngiri, njikĩrie 900, 100 nĩ ũkaneana kana kamĩti. Rekera 900 rĩu, kamĩtĩ nĩ kebanga na 100. 800 ni 900 rusha sahi. Wendo ũyũ wa mũndũ e mũkuũ nĩ wake? TV ciothe ihũraga nyĩmbo cia mũini mũthenya ũcio, redio ciothe. Konye, yani skiza skiza cia mũndũ igũragwo e mũkuũ, korwo e muoyo one. Love is the command that I give you. Ũcio nĩguo watho wakwa ũrĩa ndamwatha, na watho wakwa nĩ ũmwe, mwendane. Atĩ mwĩke atĩa? Mwendane. Mwendane. Na Bibilia ĩkoria, angĩkorwo mwendagwo arĩa marĩ anyu rĩ, mũkĩrĩ na kĩguni kĩrĩkũ? If you love only those who belong to you, mũkĩrĩ na kĩguni kĩrĩkũ? Matthew chapter 25, Matthew chapter 5 verse number 21. Tathikĩrĩria ndĩmũigue, ndĩmwĩre. Mũndũ wothe ũthũire mũndũ nĩ mũũragani. You are a killer. You are a murderer. Ngai. Ĩnĩ ũmũthĩ pastor sana no ũtongoririe andũ aya gwĩka tobi, ĩtagwo ta obira tomba. Lazima watubu dhambi zao. Nĩ mũiguĩte atĩ andũ arĩa a tene nĩ merirwo ũũ, ndũkanoragane, na mũndũ ũrĩa ũkoragana no nginya atuĩke wa gũcirithio. No niĩ ngũmwĩra atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkarakarĩra mũrũ wa ithe no nginya atuĩke wa gũcirithio. Ningĩ o mũndũ ũrĩa ũngĩra mũrũ wa ithe, "We ndũrĩ bata," nĩ agatuĩka wa gũcirithio nĩ kĩama. Taigua atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩũragana nĩ agacirithio, ona ũrĩa ũngĩnyarara mũrũ wa ithe, ona mwĩre ndũrĩ bata, mũndũ ũcio nĩ mũragani, onake no nginya atuĩke wa gũcirithio, onake nĩ mũragani. If you are here and you are hater, you are just a sister to a murderer. Ũ atĩ mũtiaranagĩra inyuĩ, you are group of murderers, wa nũgũ wa cũcũ no na rasta. Nyinyi ni wakora. Wacha kukuja hapa ati umeinama hivi wamũkĩre sadaka, wamũkĩre gĩathĩ kĩa Mwathani. Sasa ndũmahunjagĩria we ũkamera nginya kũrĩa gĩathĩ. Ũkĩrĩa gĩathĩ wagĩrĩirwo kwamba kũhoya kũrekanĩra na mũndũ. Ta tiga kĩheo kĩu gĩaku hau kĩgongona-inĩ. Aca, coka 23 nĩgetha hagĩe na continuity. Ĩĩ. Tondũ ũcio rĩ, akorwo nĩ ũgũtwara kĩheo gĩaku kĩgongona-inĩ kĩrutĩrwo Ngai, Ndũhorere Reverend Mũrĩithi, ũthi kahora, ndũthi kahora nĩgetha givers maigue atĩ nginya giving ciaku nĩ ciagaga bata nĩ ũndũ wa ũrĩa woka ũhana. Ona mĩhothi ĩyo yaku no ya tũhũ nĩ ũndũ wa muku ũrĩa wĩ naguo. Nĩkĩo gũtũra ũnegenaga, hothaga kũu, nditeithĩkaga nĩ kanitha mũru. Aca, ti kanitha mũru. Na nĩ ngũkwĩra, ndagĩtarĩ angĩkwĩra meria ndawa maita matatũ mũthenya, ũthiĩ ũmerie rita rĩmwe, no ũkũrwara biũ. Ũngĩmeria ciothe mũthenya ũmwe, no ũgũkua. Ũgũthiĩ ũgĩcambagia ndagĩtarĩ na thibitarĩ, na hatirĩ na ũmwe wao mũru, nĩ we. Daktari alikuandikia vizuri, one times two, na ingĩ wĩrĩtwo after meal, na ingĩ before, na ingĩ take a lot of. Read the instructions. Hey, andũ aya ti akĩgu mathondekaga indo ici na makotoni. Eh, ndĩrona gĩkotoni hau, tahe gakotoni kau. Yes, andũ aya mathondekaga kotoni ici ti akĩgu, nĩ mandĩkaga gũkũ mĩena, "Handle with care." Kũngĩ nĩ ũgũkora, "Fragile, handle with care," na hangĩ handĩkĩtwo, "Do not store more than four high," na hangĩ handĩkĩtwo This side up. This side Up. up. Nĩ wĩra mwega mũno, this side up, na hangĩ, "Out of the reach of Children." children." Koguo ĩko ndũnathoma gũkũ ũtigire hau ciana cianyua, ndũngĩthitanga kambuni ĩno. We nĩwe wĩna wana, kambuni nĩ gũkwĩrĩte ũngĩiga ũguo rĩitĩke, nĩ ũkwĩrĩtwo this side up. Nĩ ũtanathoma ũngĩanjia kũpaki ũrimũ ũgĩikagia ũguo, nĩ ũkwĩrĩtwo, "Handle with care, it is fragile." Ũngĩkorwo nĩ kotoni ya ngirathi na nĩ ngirathi ciyũire thĩiniĩ, "Handle with care." Ũngĩikara nja ya rori ũbokere ngirathi ũguo, it is ciothe nĩ ciakua. Thĩna ti rori, thĩna ti kambuni ya ngirathi, thĩna nĩ we. Wendie shida na nĩ nyũma tũtũri na thĩna kanitha-inĩ na macira thutha wa gĩthomo. Nyina ng'ania na nyina ng'ania mũtigwo ta mathi harĩa athuri a kanitha nĩgetha morio nĩ mũrarumanire ira, mũraconorithia mũtharaba. Mũtharaba ndũgaconoka ona rĩ, nĩwe ũrĩconokaga. Nĩ ũraconorithirie ũtumia waku, nĩ mũrarumanire na Lizi. Ta rũgama inyuĩ Naomi na Lizi. Andũ arĩa maramuonire maronire atumia atungu mena hips matarĩ mĩtwe mĩega. Kristo ndarĩ handũ aronekire, nĩ hanyu na gũkũ gũtigatigwo cira wa andũ tũmũiguithanio kwa hanyu. Thiĩ na kũu kwenda kũu. Shaitani ashindwe na Mungu. Tĩtigwo ng'ania na ng'ania nĩgetha athuri a kanitha, athuri a kanitha gũkũ they are busy na mijengo ama petu kuko na time ya kupoteza hiyo maneno. Yeah, we are busy kũrĩha plot iria tũtigairie kũgũra. We are busy to buy the other plot. We are busy to buy this side. We are busy to do constructions. We need to do to, we want to do almost four five stories. Nyũmba nguga atĩa, tũrenda gwaka nyũmba ya ngoroba ithano ithathatũ haha. Tũgũikara haha gwetha mbia kana kũiguithania Eunice na Teresa ye na kũu mwathe athuri a itũra kana ago. Tumewahubiria, we have taught you. Jaji mkuu alisema nini? Ule alikuwa etagwo atĩa wale na Mindira? Chief Justice Mtunga augire atĩa? Mweherie macira igoti-inĩ, mwethe andũ a itũra kana ama waganga wawasaidie na huko. Hiyo huko nĩguo augire. Yeah, he built on his foundation. Na nini nyone tu ondoa makesi kanisani. This is not a court of law. Give the elders space. Na to inyuĩ nginya makanitha ma rũraya, nginya ma gĩcagi, hei atungatĩri na aramati a kanitha na mashemazi time to build the church, no ti cira wa andũ agima. Ti ũyũ ũrararire kwa ũyũ ũrauma na nguo cia thĩinĩ, nĩkĩo rĩu mũtigwo nĩ ũrorio nĩ athuri a kanitha ũcokie nguo icio ũroire. Kaĩ wĩ mwana? Rĩu kũrĩ marauga gaka gathuri gathũkire ũmũthĩ. But you love by force. Rosemary, I'm not begging you. You have to love by fire, by force. It's a condition. It's a condition. Nĩgetha your joy ikinyanĩre. You will never be happy if you are hater. Let me tell you. If you hate someone, you are murderer. There is no murderer. Gũtirĩ mũragani mũkenu. Tondũ atigagwo agĩcuka. Ona thaa icio ũngĩũraga ũyũ no mũhithe. Thamiri yaku ĩgũkũraria ũtarĩ toro. Na arĩa moraganaga nĩ maumagĩrwo iroto-inĩ ciao nĩ arĩa moragire. Nginya ũrĩa akaire. Nginya ũrĩa agũthaithaga. Nginya ũrĩa akũnyitire moko ũkĩenda kũmũtema. Nginya ũrĩa wamũninire. Nginya ũrĩa akirire wĩ mũtwe-inĩ waku. Koguo ndũkona thayũ na ndũgakoma ũrĩkie. Nĩkĩo Bibilia yakũra kaba kwendana ĩ nĩgetha gĩkeno kĩiganĩre. Iroto itigakũhound. Waririkana ũyũ wekire ng'ania. Nĩ ndabutithirie ng'ania. Nĩ ndagũithirie kwa ng'ania. Nĩ ndũmaga ng'ania rĩre. Nĩ ndaninire ng'ania. Nĩ ndagũthire ng'ania. Nĩ ndamũbutithirie, nĩ ndamũtũmire nyararĩke. Nĩ ndaninire kanitha wa ng'ania. Nĩ ndatũmire ng'ania teo. Nĩ ndathũkire ũhiki wa ng'ania. Nĩ ndekire, nĩ ndekire. Handũ ha maũndũ maya makũhaunti. For your joy to be full, I command you, love each other. Love each other. Hayayayaya. Bishop JJ Gĩtahi. Kaotangĩreka tũgũikie kanyamũ ũkire. No tũtindĩkire mũno mũthuri ũyũ ũgĩcokire mwena ũcio nĩkĩ rĩu? Ĩ ndũtigane na ithuĩ, ndikwenda kĩndũ. Ndirakira hata munipee sinyamazi. I have to tell you the truth. Love. I say love. One another. Nawaambia pendaneni. Love is caring. Love is Caring. caring. Do you care? Kai ndĩmũrie haha biũ biũ biũ, nĩ njũĩ nĩ tũrona nĩ andũ a Ngirũndi na Mother Union na Kama na PCMM na Gideons na ũrĩa andũ meĩtaga na mabũrũri marĩa mũrĩ, nĩ rĩ ũrĩ wathĩnio ngoro-inĩ yaku nĩ kwaga ng'ania kana nĩ Kaini atheria atigaru? Ngai oririe Kaini atĩrĩrĩ, "Kaini mũrũ wa nyũkwa arĩ ha?" Acokeirie Ngai atĩa? "Am I my brother's keeper?" Hey, tondũ nĩ ni mũrori wake. I urge you, brethren, ndamũthaitha, be your brother's keeper. Can we agree? Na mũno mũno arĩ a ithe witũ, tondũ caitani nĩ amwendete mũno. Akorwo kũrĩ andũ caitani endete nĩ arĩ a ithe. Niĩ na nyonaga caitani tarĩ mwarĩ wa ithe witũ, na tondũ nĩ amwendete biũ. Arĩ ithuĩ tũmũngĩtua gũthondeka handũ mũthondekaga biũ na mwatua kũnyarira, you are anointed. Na tondũ nĩ mũĩ ũguo rĩ, na nĩ mũmenaine inyuĩ enyewe, I beg you, all the ladies in priesthood, don't be your sister's keeper, be your sister's workshop. I'm my sister's workshop. I'm keeping my sister. I'm working on my sister. Na we werwo kaũndũ tiga kuga ũkwĩragwo ũru. Ũyũ agĩkorwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ na nĩwona kamũbuto kau gake gatiuma kega kumania na keha tu mwĩre mwarĩ no, no, next time nĩwona kamũbuto kau wĩkĩrage wĩ mũciĩ tu gatikuma tiga nawe kũrakara, ĩĩ ũthiĩ Facebook wĩkĩre status mĩbuto yakwa tiga nayo. Aca, tũtikũgera njĩra ĩyo. When you become workshop ya mũndũ, you keep each other. Mũtungatĩri ũmwe athire kĩgongona-inĩ mũbuto wake ũbungũkĩte nyororo ũguo, ũbungũkĩte nyororo, na nĩ arũgama na ndaramenya nyororo ti hinge. Then ũrĩa wonire no mũthuri wa kanitha, and he came tarĩ kũmũheherera ũrĩa ũngĩũka tarĩ kũnjĩra kaũndũ, akĩrũgama haha mbere akĩmwĩra kaũndũ ũguo na akĩhinga we, akĩmũhinga we mwene na atua nĩ kũmwĩra, and nobody noticed nĩ zipu ĩkũhingagwo, no bishofu amenya. Rĩu angĩ nĩ kwĩrana ini o ũrĩa kwĩragwo ma nĩguo ma Ngai. Ai, ngũiga nĩ ithaa rĩa mũhĩka nginya kũhinga acoka ya thimũ, tondũ andũ nĩ maikaraga na thimũ kanitha maheananĩtie atĩ me Bible-inĩ ya thimũ na no gũchati, agachati na mũndũ wĩ thutha, wĩha ũikaire rwĩrĩkũ, kauga thutha biũ, Ngai ndũthongathonge mbere, ndũkĩra haha mbere ngũthia thiĩrĩ, kamũria to nĩkĩ ũke wone, ũkamũria mbona kwani kuna nini, zip down. You are empty minded. Mũndũ wĩ we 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 ũhana ũcio wĩtwo mũragani haha. You are murderer, you are killer. Wandanda tondũ skati nyingĩ cihingagĩrwo na gũkũ rĩ, ona kĩo ndamenyaga nĩ bungũkanire. Instead of bringing your sister's workshop, ũthiĩ ũhĩmbĩrie Sofia ũguo na ndagĩka ĩmwe nĩ ũmũthondekire zip, kana ũmwĩre ĩhĩngu ĩyo ti njega, thiĩ ta ũrathiĩ bata ũthondeke. Yani we nĩ gũkunya arĩa angĩ. Ngĩkwĩra kĩirĩtu gĩkĩ nĩ kĩhũngũyũ na nĩ gũchat ta kĩrore rĩu. Aya kĩonei mũka wa reverendi kamaramũrirwo maragũrũka. Love, I say love unconditionally. Atumia arĩa moyaga kana ta gaka kene kene managatinda nako to nyina nĩ arwarire. I don't know where I saw this, but I remember ndĩ handũ ndĩronete ũguo mũtumia arwarĩte ũngĩ akoya kana gake ũguo na agatinda nako. Mũtumia ũcio nĩ aingĩrire kuonwo ndagĩtarĩ na ũrarĩ emergency. I don't know where, but something happened so recent, na mũtumia ũcio oire kana agĩthiĩ nginya nduka-inĩ agĩkagũrĩra irigũ, agĩkagũrĩra iria, agĩtukanĩria mwana, agĩti mũtumia ũcio agacoka kuma thibitarĩ thaa 10, mwana agĩire nyina ũngĩ. Arĩu gũtirĩ ũngĩoya, nĩ kwanjia kuonanĩrĩria gaka no ka mũgĩkũyũ. Ai, ici kura nĩ irorwo wega, bonga point haha nĩ thiu. Ai, ũyũ akĩrĩ Abdul Alhamahal lahu. Ai, ĩno thura nĩ ya Ismail Mohamed Abdi Kadir. Icio kura icio mbonga mbonga nĩ thiu. What are you doing? Na ndeto ici nĩcio ciiyũra narĩ narĩ ithe witũ makanitha-inĩ guothe, because love is normal. May God bless you. What's your name? Amen. Unaitwa? Britton. Britton, God bless you. You'll be a big man. Wow. You'll be a great man in this land. In Jesus' name. Amen. I bless you, my son. Twathire hĩndĩ ĩmwe handũ, Ngai akũrathime brother. Tũikaire thĩ kana gakiuma na kũu toguo rĩu kau ndwatũngana. Gagĩũka. Gagĩũka, gagĩũka metha-inĩ. Gagĩthiĩ gakĩnyita mũhunjia ũmwe mũbuto. Ũguo. O ũrĩa twana tũkakĩmũnyita, nake akanyita guoko agĩkarehe ciero-inĩ. Reke ngwĩre, reke ndeto itambe. Atĩ gathiĩ o hau nĩkĩ? Tara no anjikwa njũgũna no aithĩra mũithĩrania. Atĩ tarora, tarora. Gahĩtũka arĩa angĩ othe. Atĩ maandĩko nĩ maugĩte wega marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ gũtirĩ hingo matakagũranĩrio. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, mwana nĩ akauma ona kũu oke enyitĩrĩre mũrĩithi. Na Pastor Sani ũkenagĩrĩra mũrĩithi mũno akĩona ũru. Akenaga akarĩra. You know, I know you have fun on each other, guys. Thank you. Thank you. First Corinthians chapter number 13, we finished there. First Corinthians chapter number 13, we finish from there. Santi. Kanitha rĩu nĩ ũgũcenjia ũrimũ, mchongoano, kũnyanyana. Maũ nĩ maũndũ ma ndũrĩrĩ. Hiyo ni mambo ya dunia. Kũigagĩra indo mũciĩ na ndũhũthagĩra. Go and empty your wardrobe. Kĩu gĩaku, nguo ĩyo yaku ũthũire mũno correct. He mũndũ ũngĩ nĩ Sunday best. Do you know that? He mũndũ ũngĩ nĩ kĩ? Nĩ Sunday best. Wona mũtumia mũtige nĩ mũrũme, tiga kugaga nĩ kwĩremwo, nĩ gĩko, nĩ kwĩrekereria, aca. Gũtirĩ mũtumia ũngĩthiĩ nduka-inĩ athure gũtigwo ekĩre tray supermarket akarĩhe. Ĩ, gũtirĩ mũtumia ũngĩkĩra gũtigwo supermarket athe oe tray aigĩrĩre gũtigwo atware he tera arĩhwo arĩhe. No. Wona mũndũ aranyua ndawa cia HIV, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ nduka-inĩ athure aikie container-inĩ akarĩhe. No. Wona mũndũ wĩna cancer, tiga kuga nĩ kũhũrwo nĩ Ngai, nĩ kũremwo, nĩ gũtiganĩrio. Aca, wona mũndũ mũharu, there comes a time when there is something called downtime. Love each other. Atumia arĩa mongithagia ciana ciene mathire kũ? Ĩ nĩ ũĩ ndĩraririkanaga matukũ maitũ hĩndĩ ndĩrarĩ Thika na event, ithuĩ twĩ ciana tũkĩrerwo, inyuĩ amwe anyu haha mwĩna mũnyaka mũrarerirwo na Weetabix. Nĩkĩo mũrĩ atũrĩku. Tondũ gũtirĩ mũndũ mũrere na Weetabix wĩ sawa. They need God. Nĩ rũciaro rũtũrĩku, nĩ generation itaiguaga. Hĩndĩ itũ itonga, ciana cia itonga ciarĩaga Farex na Cerelac. No ithuĩ nĩ tuonaga mĩkebe ya Farex ĩtetwo kũngĩ. Gwitũ tũtingĩ afford irio Cerelac na Farex, irio cia ciana, no njogu wa kanini nĩ mangĩ afford baba wao gĩtahi wa icũhĩ kĩrĩ na indo. Kana, kana, kana tiguo? Nĩ kwarĩ? You are hustler. Thank you. Amwe ndarora haha nĩ ũkũmenya andũ a Cerelac ndũngĩrigwo na Farex nĩ makai kũihũra. No ithuĩ na Richard tũreretwo na gũtanukĩrwo irigũ na waru ya ngorobu. Na ũndũ ũrĩa warĩ wa wana nĩ ũyũ, irigũ mamu wanyu atanuka handũ ha meria akaruta ũkahakwo. Na ũhoro wa gũtanukĩrwo waru ya ngorobu, wega wa Nyandarũa rĩ, gũtikĩrĩ marigũ andũ a Mũrang'a nĩ mũkĩrĩte mĩtore na mĩraru. Rĩu ithuĩ na mweni, mweni korwo nĩ ikamba rĩu kũu kwanja kuona irigũ, mwathani, mwathani. Ikamba-inĩ ona no Ngai atĩ mweni e muoyo. Andũ ta Tiriza nĩ ũkuona makai-inĩ ũkũmenya o ni Bontao mamekura chakula ya duka, mareretwo na cia nduka-inĩ. Gĩrĩra mwana nyamũ ici mĩnyongoro ĩno ĩharũkanaga ĩtagwo atĩa? Mũtinjĩre tiga indomiru harĩ ĩngĩ ĩrarĩ hau mbere, spaghetti. Nĩ mũraru mamu wanyu agatanuka ageka matanuka na waru. Ithuĩ a Nyandarũa nĩ waru. Ũndũ ũrĩa warĩ wa matharaũ biũ nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtagũtanukagĩra, nginya your brother, nginya your sister, nginya neighbor ũrĩa watigwo nake no waru yekagwo, nginya neighbor, nginya my brother, nginya tata wanyu oka wamũkuhĩrĩria. Ithuĩ tũreretwo na gũtanukĩrwo, no anyu thaa ici mangĩtanukĩrwo nĩ megũkua nĩ infection. Kĩo mũrarera broiler, andũ maragũithio nĩ rũhuho. Na nĩ magũcinwo kwanja, hĩndĩ ĩyo nĩ gũcinwo ũracinwo. Nĩ marigũ irigũ rĩcinwo ti kũrugwo na waru ya kũruga. Na nĩkĩo mũrona we are handy, handy materials that we are today. Wagĩcoka mwena ũcio nĩkĩ? Wakiuga ũguo hau nĩkĩ? Ĩni kũmirio na kanua wewe. Nĩ ũmũthĩ mũtiramanĩnjĩka tondũ mũciarĩtwo na mbeũ ya mwĩtĩo. Mũkorete kwĩna tissue. Andũ a maigoya haha kĩrĩ anini mũno. Andũ a maigoya haha nĩ anini, matingĩkinya andũ 50 a maigoya haha mwasi. Na andũ anyororoka uma kĩoro wathi kanyeki-inĩ, wakururio ũguo, wakururio nĩ your sister ũrĩa mũkũrũ kana your brother, wathera. No ngĩona irimũ ici cia Facebook igĩtũruma, matiũĩ kũrĩa tumĩte. Ũrĩa wakururĩrio othe we keyboard warrior, keyboard warrior, ũrĩa wakururio we gũkururia ũguo, na nĩ wĩnyite maru, na nĩ kĩoro wauma ngarathĩ kanyeki-inĩ, kagotwo magũrũ, woka ũguo nginya ũgathera, ũkerwo thonga. Ũrethambĩra karaĩ, gũkinyithia mwena wa karaĩ mwena ũyũ na ũyũ nĩguo taritari, coke one o rũkũ, ũkinye rũkũ ũme, ũtuĩkanie njothi toro. Thutha wa gũkinya rũkũ, na ũrakinya na ndiro ũguo ũgĩthiĩ toro, na rũkũ nĩruo tari. Arĩu mwe gũkũ ũmũthĩ mũkĩruma wazee, mũraruma ancestors na gũcokia kĩmira atĩ yarĩ mbara ũkũhũrwo kũiya. Can you imagine? That's why we have become hardy. We are hard. We can face life anyway. Rĩu kamĩrĩ, kamĩrĩ, oi, kamĩrĩ nĩ kahandi. Eh, wa moyo. Najua wale watu wanasumbua serikali ni watu wachache tu. Ithuĩ taumaga thukuru ũgoka ũkonga, mamu wanyu aikaire thĩ, ũkarũgama haha ũkonga na wauma thukuru ũrũngi ũguo, mamu wanyu aikaire thĩ ũkonga na wauma thukuru, aiga mabuku na uniform, ũkaigĩra mamu wanyu gĩtĩ agaikara thĩ, aikara thĩ ũkonga o mũkĩaragia. Tiga rĩu marongithio wiki 3 nĩgetha nyina acoke mũgithi, ndagatĩre mũgithi kũrekia wacuka, kũrekia wacuka wiki 3 kana gagatigithio ona tahonetie rũrumo rũtumo e bypass kwa ngwaru, na nginya ti mũhonu biũ, e kwa ngwaru. What a generation! Anyway, I command you. I command you, love each other. Cokia wendo ũcio warĩ wa atumia acio nginya mongithagia kana kene. Ona kwa mũtigũkĩongwo thaa ici mĩrimũ nĩ yaingĩhire. No kwa mũtikĩongithia mũtihe matanuko mĩrimũ nĩ yaingĩhire. But where is that love? The bishop, welcome to my house. We want to make a lunch for you. Nyingĩre gwaku nyũmba ũndugĩre na ndeto itiume hau. Ona ngĩkũndugagĩra nĩgetha athime appetite. Ndoka ndarĩa wega kwa bathi. Mũtumia wa bathi nĩ mwega, ndugĩra kagũkũ na tũchapo mũcere, ndarĩa auma hau. Ona ndikinyĩte bara thimũ. Esther, Ngai, andũ angĩ angona nĩ irio imanyuaga. Mũthuri ũcio mũrĩre ũrĩa arĩa gwakwa akĩrĩa tuona guoko kwa Ngai. Arĩa ndona Ngai. Ngai nake oiga njoka ona Rahabu nĩ anjĩraga hĩndĩ arĩ kwao arĩire o ũguo. Kai niĩ nguga atĩ ngũkũ ĩyo nĩ kũrĩo nginya nĩ ciana, ona ngũĩ ma husband no yo arĩrĩa, no hatirĩ ta menya nginya nona gaka ka ngingo akaria gothe kau ka ngingo thubu anyua na thani ũ mũndũ ũcio wa Ngai ona ndarakinyĩra mũndũ ũcio wa Ngai ka ngingo akaria ũguo ũguo. Aya ngũhũrĩra mbica tũhĩndĩ ta mwĩte gwaku. Why did you have to invite? Wana hĩnjĩte ũguo na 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 he ate he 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 ĩ mĩtheko ya kĩnyũrũri ĩtarethekagwo nĩ president. Na nĩguo mũke mũtungu ũkaigua he okĩre na mũnyaka matauma nake ũngĩarĩrwo nginya thani cingĩrĩndĩe. Why did you have to invite me? Why did you have to invite me? For real. Mbona nikui mbona kamũtakĩreka caitani icio cia ũrimũ na mũiru na mbara ithire mũtwe. Ona Kenya Power matarĩ kuo nĩ tũrĩ power itũ gũkũ. We are able to do ũhoro ũcio kũtangĩkũrekia ume thĩinĩ waku, tondũ mũndũ wa mũceneneko umaga kĩoro agacoka kũrora kĩoro kĩu ũrĩa wahũthĩra. Na kũrora nĩ atĩa weka ũgacoka ũkona au aga aga mahĩtia gũkũ guothe acokaga kĩoro. Ũgacoka ũkona ũkĩra haku na wĩna ageni ũkaingĩra gwaku ũkauga wa Jane no uma kĩoro. Rĩu na nĩ ageni wĩ nao ma. Kĩoro mũra wa mutha ngĩrĩ na ageni ingĩ tũtigũkĩ aca kĩoro gĩtigũthũkio. Kĩoro ũkaigua mũndũ athiĩte augĩte kĩoro nĩ kĩmenyereru. Kĩoro nĩkĩo tũrathiĩ nĩ kĩmenyereru. Yani kĩoro nĩ ngoro. To Biblia ũguo tũmenyerere ngoro. Unanegena broti ng'ima. Mundu arehaga andũ gũkũ matoĩ kũhũthĩra kĩoro. Nĩkĩ twĩke. Na rĩngĩ ũcio arĩa megũthũkĩtie mauma gwake. Let me tell you, mũndũ ũragwetha, I told you when I was starting. Mũndũ ũragwetha. Have to do. Rĩu nguga atĩa? Ta thomera, thomera, thomera hau tũrĩkie. First Corinthians chapter 13. Atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, ona ingĩtuĩka atĩ nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika, ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ na cia araika, na ngoro itarĩ na wendani-rĩ, na ngoro itarĩ na wendani-rĩ, no njikare ta ndĩ o kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩnegenaga kĩaringwo, ona kana ta thani iria ihũrithanagio ikagamba Hey! kabisa. Atĩ atĩa? Atĩ ingĩkorwo nĩ thiomaga thiomi cia andũ na cia araika na ndirĩ wendani hana kĩ? No njikare ta ndĩ o kĩndũ kĩa rũthuku Kĩndũ kĩa rũthuku drummist witũ tahutia ndarama tũkahũre ndarama hũra mabati hi hats hi hats. No weka umfu ĩkĩra umfu. Ehe. One tahũra tu tahũra tu. Thaka tu rolling rolling. Ehe. Igua. Hũra tu thiĩ na mbere. Tatiga. Atĩ rĩrĩa ũrathioma na nĩ ũrĩ ũthũ na andũ Ngai aiguaga ũkĩgamba ũguo. Ta mathani karagaca. Ta tagambia mabati tu ndũkahutie ndarama. Ane. Tiga. Tiga tiga. Rĩu haha mwĩ mbere ya Ngai na mũtiaranagĩria na ũyũ. Na arauga mũrũthi wa Juda ũkangoro. Ngai aiguaga atĩa? Gambia hau. Ndũgambie wega. Atĩ baba nĩ ndoka mbere yaku kũrehe maũndũ makwa. Ngai aiguaga. Ngai aiguaga ũguo. Hĩndĩ ũramwĩta Ngai mwene hinya wothe ithe wa gatũrũme Jesu Kristo mũnene wa ita Emmanuel Elohimu mwĩte mothe no araigua kĩgamba. Na nĩkĩo verse number 24 ĩrĩa tũgũthomete ya Matthew chapter 5 ndikwenda gũthame hau biũ ĩrauga atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo wathi kũhotha ta tiga kĩheo kĩu gĩaku o hau kĩgongona-inĩ igua waka kũhotha ũtige kĩheo kĩu gĩaku hau kĩgongona-inĩ ũthiĩ wambe ũkaiguane na mũrũ wa thoguo mwambe mũthi mũrekanĩre na na mũrũ wa thoguo na thutha wa ũguo ũcoke ũkarutĩre Ngai kĩheo mwarĩkia gĩaku kũrekanĩra ũkocokie koguo magongona maingĩ maigĩrĩra haha they are not recognized. Ngai ndamoire. Ngai ndamonire. Aiguaga karararararara. Tũrona thanksgivers ũgoka thanksgiving ũiyũirwo nĩ ũru ona he mũndũ mũtaranĩre nĩ mwarĩ wa ithe wanyu praise team ĩ harĩa igũrũ ndĩaranagĩria na madebora ndaranagĩria na mũiyũire haha Sir James akauga Ngai ndahoya ũrathime andũ aya Ngai akaigua Marore magũkumia. Gũtirĩ marore magũkũma. Ai ai ai. Atĩ amba ũtige kĩheo gĩaku ha? Tiga kĩheo gĩaku o hau kĩgongona-inĩ. Wambe ũtige kĩheo gĩaku ha? Hau kĩgongona-inĩ. Wambe ũthiĩ kũ? Ũthiĩ ũkaiguane na mũrũ wa thoguo. Ũthiĩ mũiguane na ũcio mũritũhanĩire warĩkia. Na thutha ũcio ũcoke ũkarutĩre Ngai kĩheo kĩu gĩaku. Rĩu kĩnjĩrai wega wa Ngai wĩ ha kanitha-inĩ tondũ hatred, njambanio, mũthianĩro, ũrogi wa kĩroho, mahoya moru me nyũmba ya Ngai. When are we going to see God? Suspicion, suspicion too. Tũtingĩrũgama na mũtumia ũyũ wa pastor ũguo ndagĩka ĩmwe hataumĩte story. Nĩwona ũguo maria? Tatiga ũrore mũtumia ũcio ndekũrora ũũ na kwao mau mekũrora ũguo. Yani nginya nĩ ta ndege nĩ mwĩroraga naku. Niĩ mwĩrĩ mwe nĩ ndakaraga ai niĩ Ngai mwathani wa muoyo. Na nĩkĩo mũthenya nĩ tũtikaire kũhunjia ũhoro ũyũ na weapons. Na weapons. Ĩ atĩ nĩ ũhunjia ũhoro wĩna nyahunyu. Mũndũ mwangi nĩ ũramaka ũkire ũmũthĩ nĩkĩ? Nĩwona ndũnoka rĩrĩa gwĩ kwega. Ya, angĩkorwo nĩ wĩna ũthũ na wa mbũi wanyu rĩ, mũhothi nĩ wake harĩa. Handũ ha gũthiĩ straight ũndũ ũke haha mwĩra wa mwarĩ wa maitũ ndekera mwarekanĩra thiĩ ũhothe. Eh? He bata ũrĩkũ kwara raini haha ũrutĩte rũrĩmĩ inji ithathatũ ta kĩmbu wamũkĩre thakaramedi eh. Wamũkĩre thakaramedi ũrutĩte inji ithathatũ nja ta kĩmbu ta rura eh. Na wĩna andũ ikũmi mũtaranagĩria. Sakramenti ya nini unakula? Sakramenti ni ya nini unakula? Na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩkĩo aingĩ anyu mamocece mamocete ona angĩ nĩ akuũ. Kana tiguo Biblia yugaga? Nĩkĩo aingĩ anyu mamocete ona aingĩ nĩ akuũ. Tiga gũthaka na mũgate ũcio ũrĩagwo haha. Aca, Biblia ĩrauga nĩkĩo aingĩ anyu mamocete ona angĩ nĩ akuũ. Niyo mkate tu. Unakuja kureceive moyo wako ukiwa umejaa chuki. Nakula mwili wa Yesu Kristo na damu yake kwa nini? Yeye mwenyewe amekukataza. Don't do that. Don't do it. Don't receive me because me I'm love. Niĩ ndĩ wendo na wendo endaine. Oka kũndĩa nĩkĩ na kũnyua no nginya igũthũkĩre. Food poisoning will kill you. Ona ithe witũ ndahana ũguo tondũ nĩwe wandutire kwendana ngĩũka ngĩmwenda inyuothe. Nĩ sawa niĩ nĩ mũkũngora haha na nĩ wega nĩ kũhe gĩtĩo. Nĩ mũgũkĩinamĩrĩra maguta na mũthĩgi wa mũbicobu. Ũricibu gĩkuũ. Ko ũtangĩamba ũcoke makinya mana tu. Ũguo ũkore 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 mwarĩ wa ithe witũ haha kana brother Kasaro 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 ũmwĩre atĩrĩrĩ my brother nĩ twahĩngĩcanire no ndiarĩ na ũru forgive me. Nawe tiga cira mũingĩ forgive then ũka. Twĩ raini-inĩ haha tũkĩamũkĩra ũtanakinyĩrĩra wone ndathi kwamũkĩra no nĩ ũrĩa tũtaranagĩria garũrũka mwĩre mũndũ tũtangĩnina ndeto ĩrĩa no Biblia ĩrauga thĩinĩ wa mũhari wa 25 hiũha kwĩiguithania na mũgwĩtia mũtanakinya cira-inĩ mwĩre tũnine ndeto ĩrĩa twamũkĩre mwĩrĩ ũyũ nake akwĩra sawa rĩu thiĩi na mbere angĩkwĩra aca ndinakũrekera tigana gĩathĩ coka he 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 kũritũhire ĩ mwĩkĩrĩire magongona gũkĩra ngai mwĩkĩrĩire batithi ũbatithio ndĩmũbatithie ndĩmũhe rĩtwa njĩtagwo ũũ ũbatithio ndũngĩgũcenjia ona ũngĩnyita nyau ũmĩohe kĩremba ta gĩkĩ no mĩkĩre nguo ndaihu no mĩohe mũcibi na nguo ya mabiriri coke ũmĩikie rũĩ gatombeko ũmĩbatithie ũmĩte scholastica kapuci kandanda wamĩtiga riko kwĩna iria ĩkũnyua ĩrĩ ona nguo icio ĩkũnyua iria rĩaku ĩrĩ ona gĩtambaya kĩu ĩ mũndi bora ĩgũkuongera karia kuonga kuonga nginya ĩtigie tũnini nderu-inĩ koguo tiga kũmakio nĩ nguo ici wĩhumbĩte igũrũ ngoro yaku ngoro yaku ũhinga ũkinyĩte ha we thayũ ũkinyĩte ha bunjo ĩkinyĩte ha gĩkeno gĩkinyĩte ha if you are not happy today na gĩkeno gĩaku ti kĩiganĩru thĩinĩ waku then go for love love blessings and joy is a byproduct of love of love i say byproduct of love i thank god i na niĩ no ndĩhĩte i bishop JJ Gĩtahi mũrũ wa Dorokasi I love all ona arĩa mathũire ona arĩa manyingagĩrĩra ona arĩa ona arĩa me Amerika na nĩkĩo matakangĩra gũtirĩ mũndũ ũthũire ũkangĩra if you hate me you'll never pass me Can I tell you something? Gũtirĩ mũndũ ũgũthũire ũgakũhĩtũka tondũ Biblia yugaga nĩ ũkarangĩrĩria thũ ciaku na ciana ciaku nĩ ikahingũra mĩrango ya thũ ciaku na mĩrimũ yaku ĩkarwarwo nĩ thũ ciaku. It is a promise. Your sicknesses, mĩrimũ yaku yothe ĩkarwarwo nĩ thũ ciaku na ciana ciaku nĩ ikegwatĩra hingo cia thũ ciaku. So gũtirĩ mũndũ ũgũthũire saa ũgakũ overtake. Eh, gũtirĩ. Every pastor, every minister who hate me, you will never overtake me. Ngai agũtũra ndindĩkĩte mbere yaku nĩgetha wone gĩa kwaria tondũ backbiters no nginya makorwo thutha waku gũtirĩ mũndũ ũngĩ kũbackbaitie mbere aca na matigana thutha mabaiti thutha na gũtirĩ kĩndũ kĩega gĩkorwo na thutha wacha wabaiti huko nyuma na gũtirĩ wĩra mwega ũkorwo na thutha recha aume they backbite because you're ahead of them hey ũmũthĩ twa workshop aingĩ anyu mamocete na angĩ nĩ akuũ nĩ kũrĩa mũgate ũrĩa wĩna rũthũro don't receive that bread if you are hate, you, you are hater ndũkanamene mũndũ coka wamũkĩre amba wĩcokere na rĩrĩa rĩothe kũrĩtangathagwo atĩ Sunday kwĩna gĩathĩ kĩa mwathani take that week to reconcile akorwo ti ũguo umire nyũmba wĩ mũrakaru Gĩathĩ kĩa Mwathani ti ndawa, ti painkiller. Kaa chini. That's not a painkiller. Atĩ tondũ tũhĩtanĩire na mũthee kĩroko ngũmeria ũyũ ũhoro ũcio ũthire. Eh, ĩyo ti painkiller. Ĩyo ti mara moja, ti Brufen. Ti ũrĩa ndaire ngĩhũrwo nĩ gĩthuri kĩu. To nginya wamũkĩre. Prepare your heart. Ona Johana okire mbere kuga rũngariai njĩra cia Mwathani. Thondekai kĩng'aratio kĩa Mwathani. Rũngai njĩra ciake. Before you receive him, amend your ways. Ah, rĩkangia hau tũinũke. Rĩu ningĩ niĩ ndiũĩ gũthire atĩa. Ona ingĩkorwo nĩ menyaga kũratha mohoro. Ona angĩkorwo nĩ ndathaga mohoro. Na ngamenya maũndũ mothe ma hitho, o na maũndũ mothe marĩa mangĩmenyeka. Ona angĩkorwo nonagio maũndũ marĩa me hitho-inĩ ma Ngai marĩa matangĩmenywo nĩ mũndũ. Na ngorwo ndĩ na wĩtĩkio o ũrĩa mũthũngĩru kinya ngahota gũthamia irĩma. Na ngorwo ndĩ na wĩtĩkio ũrĩa mũtũgĩru nginya ũngĩthamia irĩma. No rĩrĩ. No rĩrĩ. Nduĩke ndirĩ na wendani-rĩ. Nduĩke ndirĩ na wendani-rĩ. Ndirĩ bata o na hanini. Ũcio nĩ wĩra wa tũhũ no ũrugarĩ ũkũigua tũhũ. Mũrĩithi, mũtungatĩri witũ reverendi, kũingĩra haha na kara na kĩkuo kĩngĩ ũguo ta ũrenda kũmbũka ũkĩhũrĩte na maguta moko na, na nũgĩ na ndogo ũgĩkaga ũguo ũkĩhũrĩte kona handũ andũ mone tarĩ kĩmũraika kĩagwa na thĩinĩ waku kũiyũire rũthũro. Nĩ wĩra wa tũhũ no ũrugarĩ ũraigua tũhũ. Ruta nguo mũthuri, ĩkĩra t-shirt ũhurũke harĩa. Wĩhũre ga t-shirt ũhurũke ha. Aha. Tia kwĩnogia na ũrugarĩ ũcio na nguo icio nĩguo inditũ almost 15 kg. Nĩkĩ ũreka hau na ngũbia ũguo na mũthĩ ũguo? Kũu nĩ kwenderia andũ guoya tu. Hurũka harĩa na kĩnyatha na open ũkorwo na muoyo. Sophie, kũina haha mĩaka igana ũtarĩ wendo ngoro no nĩguo wacira no tũhũ. Atĩ wendo nĩ rĩathani. Ona ũngĩhunjia mũno na wage kwenda arĩa angĩ. Ona ũngĩthioma mũno na wage kwenda arĩa angĩ. Wendo nĩ rĩathani. Ona ũngĩhotha mũno na wage kwenda arĩa angĩ. Ona ũngĩringa ciama na wage kwenda arĩa angĩ. Wĩra wa tũhũ. Wendo nĩ rĩathani. Umĩte kũrĩ Ngai tũikarage narĩo. Wendo nĩ rĩathani. Umĩte kũrĩ Ngai tũikarage narĩo. Ũkĩona cioneki na wage kwenda arĩa angĩ. Wĩra wa tũhũ. Ona ũngĩrota iroto na wage kwenda arĩa angĩ. Wĩra wa tũhũ. Wendo nĩ rĩathani. Umĩte kũrĩ Ngai tũikarage narĩo. Wendo nĩ rĩathani. Umĩte kũrĩ Ngai tũikarage narĩo. Ona ũngĩgoca mũno na wage kwenda arĩa angĩ. Wĩra wa tũhũ. Ona ũngĩhunjia mũno na wage kwenda arĩa angĩ. Wĩra wa tũhũ. Wendo nĩ rĩathani. Umĩte kũrĩ Ngai ũikarage narĩo. Wendo nĩ rĩathani. Umĩte kũrĩ Ngai tũikarage narĩo. Simple. Ũmũthĩ ndanaribaĩ mawĩra marĩa mothe mũrutaga mĩhothi yanyu icunjĩ cia ikũmi ciothe. Akorwo hatirĩ wendo, I'm sorry, umefanya kazi ngumu muda mrefu, kazi ngumu bila faida. Sorry, sorry, amũkĩra pole ciakwa. Amũkĩrai pole ciakwa. Amũkĩrai. Nĩ ũhothete mũno na mĩako gũkũ nĩ ũtũteithĩtie. Ngai akũrathime. No akorwo hatirĩ wendo, wĩra ũcio ũrarĩ o wa tũhũ. Ambĩrĩria rĩu, convert. Start loving. Akorwo wĩ mũndũ wa mbara, iga indo thĩ cia mbara. Tiga haro anymore. Be your sister's workshop. Be your brother's keeper. In Jesus name. Nĩgetha Ngai atige kũigua ũkĩgamba karagaca, karagaca. Atĩ mau mothe wĩkaga nĩ ma tũhũ. Reke Ngai Jesu akũribage as my friend. Ũgĩkaya ũguo, akuga mũrata witũ nĩ mũrwaru, mũrata witũ ena thĩna, mũrata witũ nĩ mũhingĩre nyũmba, mũrata witũ nĩ arakaya. A friend, a friend, a friend. Nĩngwenda gũthome hau wendo ndũrĩ kĩ? Ona ingĩtũũra, ona ingĩtũũra ndutaga indo ciakwa ciothe cia gũtuga athĩni, ona ingĩneana mwĩrĩ wakwa ũcinwo, na ngorwo ndirĩ wendani, ndirĩ handũ ingĩgunwo. Wendani-rĩ, nĩ gũkiranĩrĩria. Hey, thoma ũrĩkĩtie wendo nĩ kĩ? Ũrĩkĩtie faster. Wendani-rĩ, Wendani nĩ nĩ gũkiranĩrĩria. gũkiranĩrĩria ũkiranagĩrĩria, Ehe. na nĩ ũtuganaga. Wendo nĩ ũtuganaga. Ningĩ wendani ndũrĩ ũiru. Wendo ndũrĩ ũiru. Wendani ndwĩgathaga. Wendo, wendo ndũrĩ mwĩtĩo. Na ndũrĩ mwĩtĩo. Wendo ndũrĩ mwĩtĩo. Na ndũrĩ rũtũrĩko. Wendo ndũrĩ rũtũrĩko. Na ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna guo mwene. Pastor Sir James ko ũtangĩtĩkĩra ũkandĩkĩria haha hau tondũ nĩho ũhoro ũrĩ. Ĩ wendo nĩ hĩndĩ tũnjia kũmenya nĩ kĩ. Wendo ndũrĩ mwĩtĩo, wendo ndũrĩ mwĩgatho. Nĩ hĩndĩ tũnjia kũmenya wendo nĩ kĩ. Wendo nĩ gũtiga mwĩtĩo, wendo nĩ gũtiga mwĩgatho, wendo ti mũtũrĩku, wendo ndwĩgathaga, wendo ndwĩgocaga, wendo ndũrĩ ngarari, wendo ndũrĩ njukũ, wendo ndũrĩ gwethanĩra ũru. Ũcio nĩguo wendo. Tondũ nĩ njũĩ mũkũnda kũnjũria bishop, kwendana nĩ atĩa? Kwenda ti kũhagi, kwenda ti gũkica. Tũtiraria ũhoro wa romance. We are not in a romantic class. Tũraria ũhoro wa kwenda, tondũ rĩu hata kuga atĩ nĩ kũhagia andũ, nĩ gũkica. Wendo nĩ kwaga rũthũro, kwaga ngarari. Ndũthomange narua. Wendo ndũrĩ ndũrĩ rũtũrĩko. Wendo ndũrĩ rũtũrĩko. Ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna guo mwene. Ndũcaragia kwĩguna guo mwene. Wendo ti selfish. Ndũrĩ marakara. Njuge na kĩnyĩrĩ, wendo ti selfish. Ndwĩcokagia. Wendo ndũrĩ marakara. Wendo ndwĩcokagia atĩ ti matinani notice. No no nginya njũkire nginya njikare hau mbere ndana notice. Ah ah. Wehe thi na mbere wendo. Ningĩ nĩ ũkenagĩra maũndũ marĩa, ningĩ ndũkenagĩra maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Ũgamayo hau arĩa mwĩ mũciĩ nĩgetha tuohore Gĩthima TV. Sorry, we have taken some of your time. Anga nĩ tũthire mũno na inyuothe mwakirĩrĩria handũ ha mũboeke. Kana nĩ wendo? Wendo nduonanagia mĩnoga. Ndũrakaraga. Wendo ndũboekaga. Wendo nĩ ũkiragĩrĩria. Wendo nĩ gũkirĩrĩria. Thiĩ na mbere bishop, na hĩndĩ ũnogete biũ. No wendo ndũrĩ ũhinga. Rĩu atĩ mũkirĩte hau wendo, wendo hana ũguo. Thiĩ na mbere nginya hwainĩ. No nĩ ũnogire, no ndũrenda kũnyonia. Aca, rekei twĩtĩkĩrie arĩa me mũciĩ mainũke. Wendo nĩ ũheanaga. On Sunday I'll teach you how love behaves. So, Pastor Sir, if I'll get another chance, if I get another chance, I'll teach you the characteristics of love. Don't miss. Don't miss on Sunday. Don't miss on Sunday. Invite a friend. Invite a friend. Arĩa me mũciĩ mũmere Ngai amarathime. Hau screen-inĩ hena namba cianyu cia offering, cia tithing, cia love offering, cia givings. Kindly Mwathani amũrathime. Arĩa arwaru mũhone, arĩa mũranidi Ngai amũhe, arĩa mũbatiĩ gũcenjia mũiyũrwo nĩ wendo, amũkĩrai kĩheo kĩa wendo. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. God bless you. Bye. Gĩthima TV, tukutane siku ya Tuesday. God bless you. God bless you. Thank you very much.